kuma hingwera macini ino yokire 2019 na nginyagia umuthi ni koretwo iri uteithio munene kuri ithuĩ members na makiria muno kuongerera kahua gaitu value na kuona ni tukuona kahua ga kwendia na nja thoko-ini na supermarket-ini iria ithini wa guku gwitu county ona nja ya county. Ni tuhotete gukorwo tuthiite ngonia 130 na kahua kau gakorwo ni karanyuo ni arimi na makoiga ni kega muno. Still ginya andu aria maturigiceirie guku ona matari arimi ma kahua no marahugura kahua gaitu. Uria turathie arimi ni marakenerera undu uyu tondu ni undu ukumateithia na uhote kuongerera kindu muhuko-ini wao. Kuringana na uria turona thirikari irorete maundu ma kahua na still riu uria arimi mararihiro wega riu ni turonania ni tukuhota kuthii na mbere na kuthondeka kahua na arimi ni magukenerera undu uyu muno na tucoke o haria twari miaka-ini ire ya tene. Turageria kwambatiria thogora wako ukinye thogora wa kahua karia ke iguru tuteguthie thiini wa auction. So niho turauga nginya hau tukinyite ni tuhotete guthia ngunia 100 ria 30 na tukahota kwenderia arimi kuringana na uria mahitukitie thiini wa mucemanio. Njira cia marketing ni tubuthite njira nyingi ni introduce website ni ketha murimi uria wi kunene akabota kunywa kabua na turageria kugia na agency aria mari tutwagera thiini wa supermarkets ni ketha kabua gitu kagia na thoko nene.